Utuko wa gukia tariki imwe Akristiano magomanite nyumba-ini cia ihoero na kundu kungi iharo-ini gucokia ngatho magitiriha mwaka wa 2024 na kuingira mwaka wa 2025. Kuma Kirinyaga nginya kaunti ya Kiambu, Akenya makioneka kugia na mwihoko wa maundu kwagirira mwaka uyu, guku atongoria a kanitha magikumithia na njira nene ciiko cia unyitani migwate iria ikoretwo igithie na mbere. Mangiko counseling tondu ni moritwo ni hinya no kumanyita na makaga tutiramenya kuria maratwarwo utiteithia. Maundu maya ma kunyita andu migwate ni mabataire guthira kaimana. Kionia ti kunyita ciana migwate, kionia ni guikara thi andu maranirie. Horo wa kuruma rais na horo wa kuruma thirikari undu ucio ti mwega, no ngwiciria makiaria uguo ni machungu muri economy hana. Gwakia angi marokete makanitha-ini mahoya-ini ma mwanya ma mwaka mweru ta kanitha-ini wa PCEA St Andrews, igongona rĩrĩa rĩterebetwo ni moderator wa kanitha ũyũ Right Reverend Mutahithegu. Why are you giving up? Why do you look so disappointed? Yet I'm God. I'm still in power. The fact that you have been defeated and subdued in the past 1 year does not mean that I'm not holding the future. That's what Habakkuk is told. Oriti ya Kenya guthie na mbere kuhoera atongoria na mwihoko wa ati nimekuona mahitia maria mekite magarurire. There is hope. We pray for them. And we hope they can learn from what they have not done right, because they have time to recollect themselves. Ona kenda tigetwo na thutha gukumithia ciiko cia unyitani migwate guku akihinyiriria ati kanitha ndukugwa kwaria riria maundu matarathie uria kubatie. Ithuĩ ta kanitha no nginya tuthie na mbere tokuhoera thirikari gwiki kuu ni kwegũka na mbere imwe, no ningi kwira thirikari handu haria hatathiete wega. Bururi uyu ni uri watho, mundu angihitia ni anyitwo ni atwarwo igoti-ini acirithio, no ro akuigua andu ni anyite migwate magacoka makaherithio. No twende horo ucio ndugathi na mbere ringi. Kanitha-ini wa Catholic wa Holy Family Basilica na wa ACK All Saints Cathedral ona kuo ndumiriri cia mwihoko wa maundu kwagirira nicio ihunjitio guku wa Kenya makiurio kuiga thayu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.